Maria tukuhariirie mohoro Matuuraini. The focal point ya itu ya mohoro wa maendeleo ma diaspora na thina Mount Kenya ni minister uria wa National Government Coordination na Professor Kindiki. Makiria ma bunge 48 kuma gitaru kia Mount Kenya ukindira minister wa ugitiri wa thiini Professor Kindiki kuyukia muthegi wa utongoria wa gitaru giki na kumanyitithania na President William Ruto. Minister wa ukui Davis Chirchir gwikora haceke thutha wa kwaga kuneana maratathi ma bata megie ngirimiti ya kuramata kiharo kia ndege kia JKIA gatagati ga thirikari na kambuni ya Adani. Na mihang'o ya wonjoria thoko-ini ya marigiti gutharira kiroko kia umuthi thutha wa onjoria kung'ethanira na maabitha a borithi makiregana na mubango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kumathamiria thoko-ini ya Kangundo Road. Mutawari witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege ni ngatho ringi ni undu wa gwitikira tutwarane hamwe na ritu kiambiriria thirikari ni theretie ati namba ya arutwo aria makuire kumana na mutino wa mwaki thukuru-ini wa Hillside and Russia kaunti-ini ya Nyeri ni arutwo 21. Minister wa ugitiri wa thiini Kindiki agiukirira ndumiriri cia maheni iria ikoretwo igitheremio nenda-ini cia ukinyaniria cigie uhotekeku wa namba iyo gukorwo makiria moguo. Kindiki hamwe noguo augite mihang'o ya uthuthuria wa kiria giacungiririe mutino ucio ni thiete na mbere riri naguo uthuthuria wa post-mortem uratwarithio na mbere thibitari-ini wa Narumoro toria wa Boi wa Njuguna aratutariria. Ndumiriri cia maheni iria ikoretwo ikinyagio nenda-ini cia ukinyaniria ciegemaine na namba ya arutwo aria mahutirio ni mutino wa mwaki thukuru-ini wa Hillside and Russia kaunti-ini ya Nyeri ni ciukirirwo na igakumithio ni thirikari. Kuringana na minister wa ugitiri wa thiini Kindiki, thirikari ndiri na gitumi o giothe gia kuhitha a Kenya undu ono umwe wegemaine na mutino ucio, guku akiruta mukana na kuria andu aria maratheremia ndeto icio gutiga amu ni ndeto irahutania no ugitiri wa bururi. I want to appeal to the people of Kenya, including the people in the social media, to take national security and public safety issues with a little more sensitivity and decorum. Kindiki hamwe noguo atheretie ati gatagati-ini ka arutwo 168 a imwana aria mari nyumba-ini iria yahutirio ni mwaki 140 mari na aciari ao kuria na watatu mathiete na mbere kwamukira urigiti guku akiuria muingi kugia na uigiririki wa miario. Security communication is sensitive. It must be done carefully by the right person who has the authority to say that. There are some things even myself I cannot say. I will defer to the relevant agencies to say it themselves. So let us be careful, because it is clear, dear Kenyans, it is clear that we lost children, and it is bad. Ona kuri uguo mihang'o ya post-mortem ni iratwarithio na mbere kuri miri ya ciana 21 thibitari-ini wa Narumoru. Kindiki akiuga ona waciari aria mahutirio ni mutino ucio ni mathiete na mbere kwamukira motaro thibitari-ini uyu. It is such a serious matter that you would be a very heartless human being to try and trivialize and cast aspersions or try to make that matter look like it's a small matter which is subject to banter and debate. Honge cia uthuthuria hamwe noguo iri mihang'o-ini ya gukurana kiria giacungiriirie mutino wa mwaki thukuru-ini uyu. Kindiki akiuga thirikari ni kuheana riboti nginyaniru uthuthuria warikirira. Tumechukua chembe ambazo zitatumiwa katika kutambua miili ya hao watoto ili tuwapatie wazazi wao waende wakawapumzishe, na serikali itatoa msaada wowote ambao utahitajika kusaidia familia hii. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Boi wa Njuguna.
Na Minister wa Ukui Davis Chirchir ni akorire haceke mbere ya kamiti ya Senate igie ukui thutha wake kwaga kurehe maratathi ma kuheana utheri iguru rigie ngirimiti ya uramati wa kiharo kinene kia ndege kia JKIA. Riu senators magiko wa thirikari iri na itanya ria kumbikira a Kenya kihu thuguri-ini ino. Chirchir acungiriirio kuingatwo kamiti-ini ino agiathwo gwikinyia rege muthi wa rucio na maratathi mothe niguo cokie ciuria itiganite cigie kana kandarathi ino nirikiriire uria thirikari yakinyanirie itua ria kumatha motungata mayo undu umwe na kana thirikari ni yakuruhanirie muingi itua-ini riri. Bataro wa Mwangi ni mwandiki wito na niwe tuhariirie riboti ino. Ndege ikaro-ini gia kamiti ya Senate gie ukui kiria gigutanyite kumatha nja ya thuguri iria irerikana gukinyanirio gatagati ga Kenya na kambuni ya Adani uramati-ini wa kiharo kinene kia ndege kia JKIA. Haha Minister wa Ukui Davis Chirchir agikinyia thutha wa gutiriria cikaro itiganite. Muikariri giti wa kamiti ino Karungu Athang'u akimutariria mamwe ma maundu maria mahiuhitie itugi na makubataraini aja. The statement also wanted the CS to provide the contract document of this agreement and indicate the ownership of Adani Commercial Limited. Clarify whether public participation was carried out, and if not, at what stage it will be undertaken. Senators mathingiriria minister uyu ambiarithio mwihito wa kwaria uma no riria Chirchir heirwo mweke uyu ambiriria kureheire mithia cia gukinyaniria riboti ino umuthi. Kiremithia kia mbere ari kia ati kuri na mashira megemaini na ngirimiti ino igoti-ini maria mangikira igeca ndereti ino kwariririo. This morning we've been served, or is it yesterday, with another High Court case number E199/2024. LSK and Kenya National Human Rights Commission versus KAA and 5 others. No senators maregana na ugi uyu makiambiriria guthoma mebahasha ati Chirchir aya gukorwa akienda ndereti ino etiririo. We sit in this house because we have powers of the High Court. This is a court. We expect you to do better than CS Murkomen. So you should start at the right footing. Don't start the way Murkomen used to mess all of us, Mr. Chair. Thutha wa kuiguithaniria ati ndereti ino no nginya thie na mbere na ati ti mugaru na watho, minister uyu arehe kiremithia gia keri agitariria ati ndanarehe riboti nyandike cia nja ciake, uguo akihoya kuongererwo ihinda ria gukinyaniria undu uyu kuria muikariri giti wa kamiti no endekithirie ndereti ino etwarithio na mbere. Guided chair, and to the extent that we did not prepare the documents because granted from what Senator Sifuna said, maybe we should have come along with the documents, but allow us to submit the documents formally. Do we have to behave the way the people in the airport behave for us to get a document? The problem we are getting ourselves into, Chair, is that increasingly in this country, civility does not pay. No masenators maiteka kuonania kwaga kuiganira na itua riri magiteka kuheana mang'uri mao mieri yo ikionania ati ministry no ni kuregera arega kuheana utheri wa ngirimiti ino undu ria gutiga mukenya nduma-ini yo riria utonga wa muingi urathogoranwo. The excuses that we have had today are totally unacceptable. We can't be told, oh, the matter is in court, oh, He had 60 days to submit some documents to this committee. Is he really interested? Kurigana na seneta wa Githiri Chado Nyonka uria noe wari muteti wa mbere kuma na ndeto eno mukenya ni ubekeirwo kiihu thogori-ini ya Adani. Riu Nyonka agitariria ati ari na uhoro ati kambuni eno no eratanya kuheo ramati wa honge ingi cia thirikari cia ngathi cia iguru. The documents we have also, CS, is that Adani has been given contractual arrangements for them to supply power in Kenya using Ketraco, and they're intending also to take over KenGen, and they will be the one running the SHIF insurance system for our healthcare. It is not as if we don't have these documents. It's not as if we don't have these documents, and this is why I'm seeing dishonesty on the part of the ministry. It's just that I don't want to be accused of getting this document from elsewhere. Muthia minister uyu ekorire akiingatwo kamiti-ini no agiathwo gwikinyia muthi wa rucio rucini na nja ciothe iria maseneta mendekithitie iheanwo. Hadina Kameme TV retorwa ni Bataro wa Mwangi.
Na tukihugukira cigie uteti kwaya gukorwo kuri na njama ingi irathugundwo ya kurehe mutaratara wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua cimia nini thutha wa ariendekithia otariri guthata. Uhoro uyu umanite na mucemanio uria utafanirio na gicunji kia ambunge kuma Mount Kenya aria marerikana ati ni maririirie ndeto iyo na urikiru munene na witikio ati mari na ithabu ria kuigana ria kuhagura Rigathi thutha wa unyitaniri wa ODM na Kenya Kwanza. No toria Kimani wa Ngujiria aratariria ndumiriri ya ambunge aya ndinahutie cigie mubango wothe wa kuhagura Gachagua. Mucemanio uyu uria woire makiria mathaa mugwanja ugitongorio ni minister Kindiki wari wana mubunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũri nĩo dalili Your Excellency yale mauma ucio marerekana na njĩra ndikĩru we marerekana mahe wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua gukirikana ati ambunge aya maratara mari na ithabu ria kuigana thutha wa uiguano wa kiuteti gatagati ka ODM na Kenya Kwanza na ati ambunge riu baru mubango uyu na macoke maheane riboti kuri icungu orodi na mubango wa kuhagura Gachagua ikini gukorwo ari muto niwe kana cio kuma kuri thirikari point ya national development deliberate atwita atongoria ati the Mount Kenya ni tuo rero gukoma mategukinyira andu aitu ithuĩ tukionania ati denere boti koleto na Mount Kenya maguna ta urimi wa kaho na tutari na tuthie turenge thirikari ni nene twatigire gutire kaundu sa auto yugo toge ya hakuhi ha president ona gutwikana Rigathi ni monekanite ku ando kugayukana na kane kuinuka tia nafasi tupange Kenya bali ile tore kwa ni Kimani
makiria morathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ reke tukorwo tugikiria oro hanini na riboti iyo ya Kimani wa Ngũnjiri no twĩ na riboti makiria wana twacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTime's home solar solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Werurumerie gari yaku njerũ gwa dhahabu na shilingi 10,000 peke yake. Rĩu wona warĩ shilingi 10,000 ya kuingira muthemba wa wagoma kana yadire tokera 0 mihango ya wonjoria na kari ya Kangundo Road ndugamana aitumurire ngaheha na gucungiriria wabici cia kanju ikoragwo marigiti kumu mahiga wagwe wa mwirore editimo da forithi eriero gana wako ojo igana gwakia miaki kuhuthira na tete makiuga ya biashara ciao gwerugamite ri ninde igocio we ithuĩ tukinyaga gũkũ tha akora tumwambie mtu revenue return market lima kwa toke atuja sasa mambo imekuwa moda hete indo kuma mabũrũri itina bokoro mirigo ona thengia wa imwe cia indo ici gukorwo no ithuke na ihenya ta mirigo Tanzania tukarehe Kenya no riu riria turakinyire ira twerirwo gutiri kuingira thoko thiini gutingiaga andu mego lose more than a million ko ni secretary adutaga kuri anake makiria ya ngiri
guku kungi nakuo ngirita igiri akorwo ni kwa waru ngirita 4 maguthie ku. Onjoria aya maugite thoko ya Kangundo iria marerwo mathamire ni njihuru, na riria manageria guthikwo no kuhamurithio mahamurithagio makirwo thoko iyo iri na ene. Siwezi toka Kinoo niende hapa mahali kwingine tena nitoke hapo mahali kwingine nifike town tena nipande gari kwingine. Hiyo itakuwa imeniadhiri. After every election 2 years down the line wanakuja wanataka kugonga hii soko. Sisi kama traders tukisimama na hii soko, cause hapa ndio tunapata malisho yetu. Mimi nimelelewa hapa kwa hii market, nimesomeshwa na mama yangu amenisomeshia na hii market. Mimi watoto wangu nawasomesha na hii market. Kangundo Road last time twathi kuria twakorire already occupied. Tugikinya guo geti ni twetereirwo na mabanga. Already kwina andu makinyire kuria Kangundo Road na mathi kurora uria kuhana. Gwamenyekana the cithigari ciuhire kuu. Muratuingata murenda tuthie ku. Katwa muthuraga tumuke mutunine. Maya magithiaga na mbere thirikari ya kaunti ya Nairobi ni irumite kinina kuga no nginyagia onjoria ya mathame niguo kunina muhatikano Nairobi ya kianda. We are not relenting on the issue that the wholesalers must relocate to Kangundo Road market. Further, in order to create more order in the county, engaging the traders for over 2 years. Even last week tuliongea nao. Now most of these traders are the ones who even want this move. Every Nairobian is talking about the disorder in the CBD. So we are not here to hurt anybody, any trader. We are not here to hurt any tribe. Thirikari ya Nairobi ni kumithitie gucinwo kwa wabici cia kanjo makiuga ndeto eno yakiriirio ni amwe a ateti na uthuthuria ni wambikitwo makihinyiriria ona endia a miariro tauni-ini ya Nairobi no nginyagia menderie kuria monirio. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Na tukimurika riboti ingi gicunje kia 79 kia aikari gitaru kia Mount Kenya ni maranyita mbaru gukindirwo kwa minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ta mutongoria wa gitaru giki na kuringana na uthuthuria uria tafanitio ni gikundi gia Polytrack gicunje kia 65.7 kia aikari maugite mari na mwihoko na Kindiki makiuga ari no hoti wa gwethera kihonia mathina maria magumire gitaru giki mamwe mamo ari thuguria njohi gananie wagi wa mawira oro hamwe na ungumania. It is concerning leadership preferences. When asked about the best leader to address the mentioned issues, the Minister for the Interior Cabinet Secretary, that is, Professor Kithure Kindiki, was able to garner a 65.7% rating as the best leader to address the aforementioned issues, followed by Deputy President Rigathi Gachagua at 24.9%, and Kirinyaga Governor, Her Excellency Anne Waiguru at 6.9%, while others covered the rest of the rating at 2.5%. Now, looking for matters concerning the support for political endorsement, 79% support Mount Kenya East leaders' endorsement of Professor Kithure Kindiki as their kingpin. 69.1% believe Professor Kithure Kindiki should be endorsed as the kingpin for the entire Mount Kenya region. Na riu mubunge wa Kagema Peter Kihugi niatogeretie muikariri giti wa kamiti ya budget Ndindi Nyoro uria nawe mubunge wa Kiharu ni undu wa guteithiriria gicigo kia ubunge gia Kagema kugunika na tafarira cia waki wa barabara kuhitukira ruhonge rwa waki wa barabara rwa kura. Kihugi ugite ikinya riri ni riguteithiriria kuhingura gicigo giki na muno makiria tauni ya Kagema kuona hau gabere gikoretwo gikigunika na tafarira cia waki wa barabara kuma kuri ruhonge rwa Kera. Mundu gwitwo Ndindi Nyoro ni andeithitie muno gukinyukithia uhoro uyu wa Kenya Urban Resource Authority gwikirirwo mbeca tondu ni kwaumite watho gutire faraja ruikwambiriria koguo onaya makiendaga andu akura ona president agwete
nĩ kwambĩte kuma watho atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari yakora mathirĩ maingĩ na bara nyingĩ irũgamĩte na maũndũ marũgamĩte, nĩ kwagĩte watho gũtikakĩrwo bara ĩngĩ njerũ thĩinĩ wa budget. Kwa mwanake ũcio nĩ atũteithĩtie ũgwĩtwo Ndĩndĩ, no Ndĩndĩ we akirĩte tondũ ũcio nĩwe nake ũragaya keki. Koguo nĩ ambĩte kũrĩa Kĩangũnyi agĩtwĩkĩrĩra Kĩangũnyi kuma haha Mũkarara gũthiĩ Kĩangũnyi, ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ĩyo aramĩta Kagema Rotwari, agacoka agatwĩkĩrĩra kuma haha kĩrĩa Posta gũthiĩ Kĩbango, ĩyo nayo akamĩta Kagema Rot 2. Aracoka oro rĩu arakora handũ harekĩrwo tũbeca naho aratwĩkĩrĩra Kagema Rot 3. Twanyitana na Kagema Rot 3 nĩyo rĩu kuma haha yuke nginya haha ekĩrwo tũbeca tũnini na nĩ twega tũgekĩra rami tũgũtũkũrĩtie taũni tũkahora ĩtigwo na korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri no ũgatonga rĩ tũkahota gwĩkĩra kĩ mbia nyingĩ, no thaa ici kaba ekĩre tũu tũnini tũrĩ tũkinyũkĩtie ikinya gwake gwa ikinya. Koguo haha nĩ tũrĩ na opportunity kũringana na kamande ya gwĩkĩra rami mita magana mana ũndũ ũrĩa onake ũratahota gũtũkinyĩtithia tũnyamũ tũu tũnini mũno na tũgĩka mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ twanyitana. Koguo ona hagĩa mbara ici iragĩa rĩngĩ kona ta harĩ njatũkano mwanake ũcio mũngĩtwĩria ndarĩ aria na ndarĩ aria kiugo kĩngĩhutia mũthuri ũrĩa nĩ sawa, no nake ndangĩũka ta ithuĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na wĩra mũnene tũkĩhetwo. Na riboti yo kuma mwena wa Kagema niwe ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ĩtĩkĩra tũcemanie rĩngĩ ona cihanda thaa ithatũ nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, nĩ tũcemanie o rĩngĩ wona cihanda thaa ithatũ.